Mena Eugene wa Malwa nituko tukiaririria ndeto yo na turakiigwa inflation no iragicoka thi ne twauga ne gitongo ne tofauti ne hari tofauti ya reducing na easing ino ni easing kuko ni hani no anini mono thafari ndaya yajagia ni kinya rimwe ani regua tuko tukimurika ndeto no muno makiria ni uhoro bigie miario ino irambikwo gatagati ka gwataniro ya Azimio na mwena wa thirikari kuri wandu mena feeling ati ni maretigira tutigakinya ha handshake na digweciria tondu it's clear thirikari arame mwena wa thirikari ni magwite matiragayana wathani gwiciria we wanaigwa uguo maundu mothe marakiria tondu wakwa hatugite tutingeikara thi gutiri undu wa kwaririria na no aigwa finally turonira andu maikara thi na doe maundu ni guka mokaga anything is possible tondu Raila Odinga rogira atiriri ni ndirenda ona gakeki ona gatata ona kamututu kosa menye sukari bino ndenda roiteki aruya ndagwa ndona kamututu ga thirikari no roiga atiriri ona andu aria matovoteire ri mena kihoto ya tuika included they wa thirikari what does that mean koguo tuko tukigeria kwaria na ndeto yothe lengo ya mundu gwitora Raila Odinga tutinona andu aitu hau andu aitu akumako kamite-ini andu atano akiriba mugirikirire mugwiko na thirikari mwikirirwo tondu chance toguo Zaka kiuga mahota guthi head to head akikona wona opio andaire hota kuona Kimani wa Icung'wa actually iyo ni kwena kwendaga andu aitu mwena wa mung'ethaniro majority na minority roginya makome thiini wa kamite-ini no no riu ri githe gutira andu aitu me Azimio okay kaikio meko kaikarwa meko wa iria ndake muonete ku kwaja akoretwo safara wa mbere koguo ri tondu tingikiuga atiriri Azimio ndengiuga atiriri ina mwihoko ni guteterwo ni Kimani wa Icung'wa that's true ati tondu imwe no ri ungi koguo tuko tukiria kwaria na ndeto yothe ndiamenya kana William mwena okay ni tuko tuki ari tuko tukimenye mwena uriku na nyitiriire ku na ni mwihoko witu ati bururi ni uguthi na mbere na kugena thayo ni tondu no uria maundu mahorerete no uria bururi ugite na thayo na andu magacokereria mawira-ini mao okay tuge tukumenyereria muthike tukumenyereria no ni riri umuthi ndarotairia ke kumenyithie ru hau ndukarie umuthi ni National Girlfriends Day mundu wina girlfriend yake ri atuike athaisi amupampe girlfriend ru ni ta ni hayo tiganu wa girlfriend na wife na ni njugire ni tikio ndirenda uria elaborate girlfriend ni uria wikihita hitono-ini gia gutuika mama wa muci uria ni waigwa kuguo muthi atumia mburi tuikareka riu ithuĩ na Wili ri mutubati nyo mutiri hau mutiri hau muthi mutina pressure mbeca zanyu ni cia honoka mundu wina girlfriend ri muthi muthenya wa girlfriends ndie ndiri githe ro weithio tutira mwigua ona uthi moroko mundu ri ona niki murata tara mbere iyo ngaro ri friend ri cia honoka muthiro ngurire kahwa basi ni ndi wa studio ndi wa guko studio ogwikara gundu guthi ni wekete ngimuragerio mwaro tarithia na mbere asante sana chere mundu gwito Maina Kihumo twacokerie Ngai ngatho ni agiuka na mugambo wake ni ukiri sawa nigitha tukinyukie ikinyeka ikereka riu ringi ria KAYU ka RURIRI gagitwo mwari wa Ngethe ndirio guku no twithie na mbere na kwaraniria itondu maundu ni maingi makigie biashara maingi maundu matiganite koguo ririkana no ukorwo ukinyitanira na ithuĩ kahinda gatakĩrĩ kuraihu na ririkana no waranirie na ithuĩ tondu nitugukorwo tugĩkĩranĩria na atongoria matiganĩte tũgũndakĩra tũkĩrĩ na Wili nĩ njamba ya kũrĩa gwitũ mwena wa Kĩamba na tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Gakuya nake nĩndĩrakĩonania gĩkinya nĩgetha akorwo magĩkĩarĩria maũndũ mau magĩtiganĩte nawe tũkĩrĩ nawe mwĩroreri no ũtwarĩrie kũrĩa Kameme TV Kenya kũrĩa mwena wa Facebook no ũnyitane na ithuĩ kũgerera rũrenda rwitũ www.kamemetv.co.ke
KAYU.KE na gukigerera 21182 ririkana tuguo kihumo akiuga ndakiuga ni gukoretwo na thayo ni kuguo karira ni rihorerete na muini wa rwimbo ikiuga kwagiraga gwithayo kuguo ni mwihoko witu ati maundu maya turaririria maundu maya maragibangwo gukorwo magikiariririo ni maundu megukorwo magikigia na umithio nigetha tukorwo tugithie na mbere wega ta bururi kana utoria gwirie ihinda tarire last year ni countdown twekaga tondu twatigetie thikũ 8 tuthie tugithurana na tugikoria ira ni twekirwa gukiagiriire na ririkana riu thirikari no nginya iturutire wira ta wanjiko koguo no nginya tuthie na mbere no kwa ihinda riri ndikinengerie njamba ici thatu hithi na mbere na gukorwo cigikiarĩria maundu matiganite ndukai guthie haraya Gitono Nsizi mware wa Ng'ethe. Oh yeah, thank you. Ni wega muno makiria rucini rwa kirathimo. Atwanegererio ni mwene nyaga ni tondu wa gutwenda ndimunyitirigie ugeni rucini rwa umuthi. Tukiambiriria na tukiarira ndereti na nigetha tukorwo tukiaria maundu maria makoretwo magithie na mbere. Muno makiria umuthi tukimurika ciĩgie miario iria ikoretwo yambikitwo na iria kuratuika ni guthie na mbere. Azimio ni maigiriire andu ao metha-ini Kenya Kwanza no tutari turamenya niki giki metereire no thavari da yajagia na ikinya rimwe tuko tukeni na mweshimiwa na nigetha agitwira ndeto ino ona miario we aramiyukie na njire hana atia ni githimi kiriko tugukorwo twina kio akia miario kana ni nginya ha tugukorwo tugikinya thiini wa miario na ni turona tatwamiruta riu jawabu thiini wa bunge riu ni miario yoneka gukorwo igithie jawabu ta uria kwari na mendekithia mario ro hau kabere. Okay, ni ndeto yo tugukorwo tukimurika muno na tukiuranie andu aitu kana he handu tuthia rimwe tukwa twahurwo cega no ndigukiaria muno. Mweshimiwa James Gakuya niwe twina thiini wa studio rucini rwa umuthi twina bwana Wiri njamba njithi kuma kuria county ya kwiruta wirutagwo mwiruti Kiambu. Karibuni sana. Asante sana. Na mweshimiwa niwe gwambiriria na mwaro uyu na nigetha wambe ugithie mwiroreri na tukorwo tugikimenya wikarite atia. Ni maina reke njuge kirego kiega ndi mwega na kuria nyumite ni kwega na njuge ona andu akwa aimbakasi no thiguite magite kwi mboco nange tondu mangiri gukorwo mangoretie nyamu ino makanjira kwi handu hatokite wega no ni ngoda rucini rwega kumakinyiria ngeithi kibera muthenya mweru uyu muthenya nduonekete hindi ingi uyu uyu muthenya mweru ni sure ni brand new ndikibera muthenya mweru ni ukaga na maundu meru koguo ni ngumendithiria maundu mega ma muthenya mweru na ndikimere ni muthenya ungituika muthenya wa bata hari o mundu o mundu agerie mahatha macio mahetwo muthenya uyu 24 matanathira korwo kuri kaundu weka na hari kaundu karithikana muthenya wa ruciu wa twikire wa kudiscover muthenya wa muthi ndimuraga marigitire tene itanahoha na ngamura Nairobi giki ni gitama na gitama giki ri kia mundu wa kwibanga kuko ndimuraga mutigaikare tandu akuria ucha muikare tandu metagwo kundu gwitagwo jiji kana gitama kuria turiaga muhuko na no muhaka twikire kio kingi muno nigetha muhuko ucio korwo wi kanyamu karaga bashiri koguo ngwiraga ni kwarahuka kumagara kaba wendie theremende kana wendie marigu kana wendie ukire kingi uriendia kana ona wendie nyamu cietagwo njugu karanga no wataga rũĩ rũrũ rwa andũ matigacoke gĩthũngũri na kũrĩa kũngĩ moimire na indo ciao umatage kanyamũ kanini na kanyamũ kau kanini na gũtũma tũkinyũkie makinya ma rũciũ. Koguo ndamwendithirie muthenya mwega na muthenya wa kirathimo na mukire mwitahire muthenya uyu. Thank you. Niwega muno makiria muhesh. Asante. Karibu sana. Wiri kwa atia? Ni kwega muno bwana Maina. Ni thengio ni gukinjita gukutwaranirio ringi. Na hindi yo ngidakire haha ni twakiarangirie maundu maigana ona ni nguririkana ma sukari ano wakiona sukari uria twakiugite wahota kwambatira ambatirite ona nduroneka uhanite ngurudi na gwitu kiamba ni kwega gutire na thina na nyambe njoe ihinda riri nyambe njokirie president ngatho ni akoretwo atuhete bara ituthumburite miaka mingi muno ya kuma haria gacie hapawa ikuruke haria haitu gacarage ikanyita bara iria ya Limuru Road iria ngicokete kambata igathie kambatira haria Kihara ikaumira bara iria ya guthie wangie hau Karura ka Nyungu
nĩ wega president nĩ kũririkana atĩ Hustler Wave yaciarĩirwo Kiambu, I mean Kiamba, na gũgĩcokia guoko ũgatũthondekera bara ĩyo rĩ, to kaũndũ tũgĩcokie ngatho na tũkĩgeithie mwĩroreri witũ wa Kameme TV harĩa hothe arĩ tondũ gĩbindi gĩkĩ nĩ kĩroragĩrwo biũ Maina, koguo nĩ itanono na gũkĩnjĩta njoke tũikaranie haha na Muhesh tũkĩarie maũndũ ma bũrũri to kwaria rĩ ithe ti kwendana na ti gũtua cira na nĩ wega mũno makĩria tondũ wa gũgĩũka Mheshimiwa nĩ mĩbango ĩrĩkũ wĩ nayo andũ aku ya mweri tondũ twĩ mweri mwerũ wa kanana no amenya nĩ twaingĩra mweri we nana ũmũthĩ naguo mweri we nana rĩ wa mbere nĩ atĩ ndũrĩ na maũndũ manene ũgũcenjia tondũ thikũ iria kĩaga o ta iria ingĩ o to mũthenya gũkĩire kalenda nĩ wĩrĩ cenjagia to mũthenya gũkorwo gĩtwo Wednesday ciũke gĩtwo Thursday ciũke Friday nĩgetha kiumia kĩu gĩtuĩke nĩ gĩatherera naguo mwaka ndũngĩtherera hata gũtarwo mwaka wa mweri wa mũgwanja mũria nyoni ũcio ũngĩ tũgethogete na njuge no tũthiĩte wega tondũ harĩa tumĩte no gatina na mbere nene niĩ ngomba gũcokeria mwene Nyaga ngatho mũno makĩria tondũ ihinda rĩrĩ nĩ atĩ ndĩraigua inegene rĩa ng'aragu ya nda na nĩ arorete andũ aitũ na mbura na agacoka kamahe kĩmera na kĩmera kĩu gĩakorwo nĩ gĩtũmĩte gũkirwo kũhorere na andũ rĩrĩa mũndũ wa gatagatĩ ahorerete nĩ gũkoragwo kwĩna thayũ kĩrĩa ngũmera andũ arĩa makĩrehaga indo icio marehaga kuma kũrĩa marĩmaga ihinda rĩrĩ marehe kwa wĩingĩ nĩgetha ona thogora Nairobi na kũrĩa kũngĩ ũgwagũe nĩgetha hasũra citũ cia Nairobi nacio cihote kwĩgũrĩra thũkũma na cihote kwĩgũrĩra kĩboga tondũ gũkũ nĩ kwĩgĩikaraga na gũtikĩrĩ mĩgũnda ya kũrĩma ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga atĩ nĩ andũ akwa arĩa metagwo Embakasi North acio mĩbango ya kalenda to ciana nĩ ikũhinga thukuru mweri ũyũ nĩ atĩ nĩtũĩ nĩ hakoragwo na karima ga gũcoka thukuru ndikwamba kuma promise ũrĩa gũgũikara no maũndũ magĩikara wega no twĩcirie ũrĩa tũkũmabangĩra magĩcoka na ũndũ ũrĩa ũngĩ ngĩenda kuga nĩ atĩ mĩbango ya maendeleo tũmĩbangĩte mũno rĩu nĩ hĩndĩ twambĩrĩirie kũmakĩra mathukuru ma secondary marĩa matarĩ na nĩ tũramakĩra thukuru kũndũ gwĩtagwo Tom Mboya ĩtagwo Modern Girls na nĩ tũracoka tũmakĩre thukuru handũ hetagwo James Gĩcũrũ ĩyo nayo nĩ Modern Boys na mbeca ci tayari na kandarathi nĩ ndangathe twetereire thikũ cia evaluation irĩkirĩre wĩra ũcio mawĩra nĩ maingĩ mũno tondũ andũ akwa nĩ njũĩ nĩ mũrona mabarabara mathiĩte na mbere mũno gwakwo kũrĩa area 4 area 5 ona phase 2 na 3 barabara no mũrona no irathiĩ na mbere gwakwo na nĩ tũgũthiĩ na mbere na maendeleo ũndũ ũrĩa wa bata mũno ngũmwĩra nĩ atĩ twĩna thĩna ũmwe ũrĩa tũtũraga tugaga na thĩna ũcio no nginya tũgatiga no watweherera gwĩtagwo wa kĩara kĩa Ndondoa na kĩara kĩu gĩatakataka tondũ nĩguo thĩna ũrĩa mũnene witũ na nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũikare tũtarĩ na thayũ tondũ tũikaraga ta tũtarĩ andũ a kawaida ta tũrĩ andũ a kũrĩanagĩra na ngũrwe tondũ ciara-inĩ nĩ ngũrwe cikaraga kuo ti andũ na ũndũ ũcio nĩ ũhoro ndĩgũtindĩkanĩte naguo mũno na ngatindĩka gavana wa Nairobi no mothe ndathiĩ kũrĩa gwĩtagwo State House na munene wa bũrũri no gũtindĩka ndamũtindĩkĩrĩria mũno ũhoro ũcio na nĩgetha tũtigĩrĩre kĩara kĩu either nĩ gĩathĩo takataka icio ciũka recycled kana nĩ gĩa gĩthamio na takataka ciakĩo kĩere tondũ andũ matingĩikarania na ngũrwe gĩthaka-inĩ koguo nĩ atĩ ngũrwe iria cia gũikarania na andũ nĩ cia mũciĩ ona cio cikoragwo na kĩara gĩtarĩ kĩega cigagwo raihu na andũ na mũnungo ũtarĩ mwega koguo ngoiga tũtiagĩrĩire gũikara na ũguo tũigagwo na nĩ wega Sakaja ũmenye atĩ nĩ andũ maikaraga Ndondora na nĩ andũ maikaraga kũrĩa gwĩtagwo Kariobangi na nĩ andũ maikaraga kũrĩa Gorogoco na takata icio ũrĩa inungaga na ecosystem itũ ya gũikũrũka na kĩanda ndĩkoragwo na thayũ koguo takataka icio andũ metagwo NEMA na andũ metagwo Ministry of Environment na andũ metagwo County ya Nairobi tũtigũtũrana kahora na inyuĩ rĩu tũgũthiĩ kaba tondũ no nginya kĩara kĩu tũkĩ address ihinda rĩrĩ na tũtikakĩarĩrĩria rĩngĩ kĩarema rĩu nĩ tũgũiga Maina andũ magĩthamio kĩara gĩgĩtigwo tondũ tũtigakorwo na kĩara na andũ maikare kĩara-inĩ nĩ itha kĩara gĩthame kana andũ mathamio agĩtige kĩara maũndũ nĩ merĩ na ndeto nĩ wega mũno makĩria tondũ nĩ koretwo gĩnyamaria andũ mũno makĩria na matwĩraga atĩ mũtuĩke muoe mohoro o mũthenya na tũtingĩhota gũtũra ũguo mũthenya nĩ wega Mheshimiwa na kwĩna ciana tũrarera na irigicirwo nĩ takataka thukuru icio irigicirwo nĩ takataka no ta kuga atĩ ici nĩ nyamũ cia gĩthaka ikoragwo kũu ti andũ it's unfair nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na nĩ tondũ wa ndeto ĩyo mũndũ gũtũmbanya mĩario yarĩrwo yes tũraiguire nĩ gũkwario
na Azimio ni matiraria marigu ni megutuhe andu a watano na tweterire kuigwa Kenya Kwanza na Mheshimiwa ni egutwira makinyitie ku ndetweno ya miario na nituraina miario ingira korirwe githongomana ino iraitagwo by partisan ikio kana ino ni atuika hybrid kana ni atia no urona tuthiete atia na tungigakinya ha wa mbere twambe tuge miario no muhaka ecenjio ritwa ndingiamba gwitwo nusu mukate ta hindi ya Gibaki na ndingitwo handshake ta hindi ya Uhuru. No the point ni ati thirikari ya William Ruto ni ahota riu gwitikira ati no maikare thi na Raila moranie thina wiha niki urenda tondu hindi no yothe Raila akoretwo agithie street ni demonstration he kire yake akoretwo agietha na ni agikoretwo akiuga undu uria uramakia ati ndirona andu amwe me hakuhi muno nake makiuga atiriri andu aria muratindaga mukiuga ati garama ya maisha iende chini, bei ya unga iende chini ni twamutigira street inywe muthie na mbere street ine ithuĩ tũrĩ andũ a baba. When baba is happy we are happy. Ati ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa baba akenete tũrĩ akenu nĩ twagĩa kĩrĩa tũrendaga. Koguo nĩ kuga nĩ hena some progress tondũ njugaga Raila is the proverbial kĩrĩa ngamĩra ĩrĩa gwatuĩkire yerire mwene gũkiura atĩrĩrĩ reke nyingĩrie mũtwe tu hanini ndige kurĩrwo tondu ndakiurĩrwo mũtwe nĩ ngũkĩgĩa homa na nĩ ngũremwo gũkua. Mwene agĩgĩtĩkĩra na ngamĩra itũrĩte ikomete nja no bunjo ya kwenda kũingĩra harĩa mwene ĩkĩingĩria mũtwe akiuga rĩu mũtwe nĩ ndaigua wega nĩ no nĩ ndĩraurĩrwo mwĩrĩ ndũreke nyingĩrie mwĩrĩ hanini. Ndagĩka ya mũico rĩ ngamĩra ĩyo githĩ ndĩakĩingĩrire kĩambũra hama. That is Raila for you. Raila hindi ciothe aingira thirikari-inĩ nĩ wonaga nĩ gũkoragwo na msuka-suko ti mũndũ mũhũthũ ge siasa tondũ arabatara heo ga chance kanini. Gwĩciria mũnene wa bũrũri nake nĩ agĩkĩte mathabu make na niĩ nda analyze handshake what it is all about gona this is my analysis on a possibility nene ya Raila kuga Ruto tosha in 2027 igũrũ mũno. What do you mean? Gwĩciria Raila nĩ ekũingĩrio thirikari-inĩ tondũ he kĩndũ ndakorwo wakorwo auga Raila nĩ araugire atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ a Azimio matiacagũrĩire thirikari ĩno ĩkuo makorwo makiumwo mĩeke ya mawĩra. Ũguo nĩ kuga atĩa I also need my people in government. Koguo rĩ arakwĩra atĩrĩrĩ andũ akwa nĩ ndĩramethera space thirikari-inĩ. Wacoka wakirora andũ ake nĩ arĩ kũrĩ andũ ake tũtirakĩmonire matiragĩcagũrirwo to turagĩciragia andũ aya aitũ kĩrĩma nĩ andũ ake matũrĩte maumanĩte rake thutha. Ndigwĩciria acio nĩ magũgĩetherwo mawĩra tondũ matikĩrĩ mĩario-inĩ. Gwĩciria kĩrĩa baba ekĩte onake nĩ anogete gũkua andũ matakĩrĩ na any political value. Tondũ wakĩrora ongirwo nĩ mũndũ ta Martha nĩ ndaiguire andũ a Raila ira bado TV na makiuga tũrĩ anogu ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra wothe andũ aya hatirĩ value maratuongerera na arakorwo category kwa arauga Martha kwao Gĩcũgũ na nĩwe warĩ presidential candidate. Warora kura iria areheire baba hatiarĩ warora Kĩoni na arĩ mwendo ũrĩa ũngĩ kura iria baba onire ũgakĩona Agĩkũyũ me thirikari-inĩ. The only safe space twinayo rĩu ta Agĩkũyũ nĩ gũkorwo thirikari-inĩ. Mwena wa baba niĩ ndirona ta kwĩna mwĩhoko. Yes. Mheshimiwa ndeto ĩno nĩ ũmĩiyũkĩtie atĩa ya mĩario ĩno? Na kwĩrĩ twari na hakuga hapana gũtibatiĩ ndabatiĩ kwarĩrio mũndũ ũcio twambe. Korwo nĩ njathanaga rĩ na ti kuga ndingĩathana tondũ nĩ ngĩheagwo kura rĩ na ngagĩthamaka rĩ. Na rĩu no ũrathana rĩu na ti kuga atĩ ona gĩtĩ kĩu kĩnene nĩ kĩritũ mũno gĩa gũikarĩra rĩ. Na nĩ no ngararia nakĩo mũthenya ũmwe kĩngĩre marume karĩ gani nĩguo. No ndĩrakũra kona nĩ kũiguaga kũrĩ ũmũthĩ niĩ ndingĩaranĩria na mũndũ ũyũ maheni nĩ moru. Tũtirĩ hĩndĩ tũriumaga nja ya gatiba ta bũrũri ũkathanaga nĩ kĩndũ gĩtagwo jango na bũrũri ũteaga njĩra na nyamũ ĩtagwo mũgithi ũkauma reri-inĩ nĩ ũndũ wa andũ kuma Raila no ũrathondekire katiba ĩrĩa twĩnayo mena mũndũ wĩtagwo Mwai wa Kibaki na nĩwe ũratindĩkire katiba kinya ĩrakinya harĩa Naivasha kwagaga ta mũno na akiuga rĩu ĩyo 20% no twambe tũtigane nayo ĩyo yarema kũiguithanĩrio no ĩno ĩngĩ rĩu nĩ twambe tũ approve
na Raila no wa mbere no orateire gite kia official leader of opposition to no wa propose ile kugia na thirikari ya majority na minority no we orateire gite kia prime minister ke mogongo wake agikirite aragikia ruga giki gitiri na wira riu tondu ni aleketie guthima andu akamanya Raila na mundu wetagwo Ruto na mundu wetagwo Uhuru acio ni matimira kabathi ka kuria gwetagwo Hague akamenya acio matigucoka akamenya ndatigwo na karosa na ni mbuga o no te kemwe jikarire giti koguo ndarenda mundu mekugea na madaraka arenda giti kia president gi kinoru wabona akiamba gwiciria no koroku wake ni akinya irima riria njire akigamba hoka akiunanirwo akigambio agithikwo omuthe arakaya na no weci irima ririku Raila ni angiatigire giti kia official leader of opposition kina wira tonde ndeciragia ni agabatara giti kiu ringi ni angiatigire giti kia prime minister gatiba-ini kiho otorera hire nyamu etagwo 2 tiers of government na ni ukuririkana proposal yake yari 3 tiers of government enda ukoro kinya thirikari ikuru kinya kuria etagwo ward level ikirema ikiguthanirio tu aikuru gwithe na tu naguo muthi ni Raila watureheire wa 2 tiers no ngenda kumenyera kege tugirie Kibaki thutha wa proclamation ya 2010 ya gatiba amehingirire chef withe miaka ire nderutire wira gatiba yo akimenya inywe mwakaranga na inywe goka gucina ukaimuka implement notini to ni amenyire nyamu cietagwo resources ciatuka staggered ihurunjwo tuthirikari tungi 47 ohoro wa gukuria bururi wanyu ni watuika wa slopes na muguthie kahora tondu icio the mwathoreka thirikari cia kumeria ni ndia nyama mware koguo corruption irane na thirikari imwe riu na thirikari 48 tondu hoya na thirikari nene na thirikari 47 noguo niguo umuthi kuhana na ithuo twekarangire tondu twarehire kiundu kiu na Raila akirehire kia hinya ni undu wa korwo ciragia ati riria president ikarera haria power ciake cia guhurunja nyamu cietagwo resources ina favorism na nikio kuru ko muone kurakura ukira kuria kungi koguo akenda atiriri ni tuke devolve resources nigetha kona ciothe cia Kenya ikinyirwo ni mbia no naguo mbeca ni ithiaga no ningwenda kwira mukanjira ati ciekaga atia thutha wa gutora bilioni magana mana iria tungikorwo umuthi ikigayo ikatukamenya tugwaka super highway ya guthie Githumo all the way to Busia moto tutingiota kumiaka tungienda gwaka no tuthire China kana tuthie kuria kungi tukombe tondu tutire na mbeca icio itigara thiini wa substitute otherwise thirikari ira tweno ya Uhuru iraremirwo ni gukorwo igiaka bururi uyu na mbeca cito internal tondu mbeca tutirahonokia onaki kia development twacihurunja ciagayo na iria ingitwa devolve tugatigwo gutire kanyamu no athire China kana kuria kungi akombe nigetha ke development koguo nigetha tucenjie horo ucio ri andu itu ndire kana no magetikira kwaririe gucoka nyamu ici Kibaki amerire ndiriri munguru mukwenda kugayanga bururi uyu ri mutika ucokie iwe ikare province ile cia inyanya na ungikorwo no muona utinangio makeri ndugakire ki 18 regions no 16 regions no go makirega koguo hau kamurigo kau na irage tuhaiciria kamurigo kau na no wega ni ko hotikire ayo thirikari no ri abegure ari ange maiguaga no korwo hoka cwagoria angenyita ri tondu riu thino la munene ni ati angiuka tungicoka kuria moi ari tondu tuharaga na biu tondu riu ndionaga ena kioneki giake no guikarira giti tondu tama ni guikarira no kuririkana ona ithe akiuga heo muthenya umwe tu na uguo noguo tama yake ona umwe na kihana uguo in short njuge atiriri miario ya Raila tondu ni nyota wa gukorwo thirikari ni ri na ni amenyaga uri haha kire hanoru ri tondu ni akirehirwo ni moi hau riria akigucirio agiuka na itinga rikimerio ni nguku igicoka gitikari haragania nguku na rikiuma na muthuri riria wega tondu kiama gia kano gia haraganira hau tirigecoka haya na nyamu etagwo Jubilee yameria itinga na maiga gitanda kimwe iraharaganire iracokire gutigwo kiama kiragathanaga kiratigwo na mbunge 20 koguo in short we wamenya ati ni Raila murathie guikara thi nake wecirie kiria muraririria no ndakwira ithui ni undu wa experience ni ndingirugama handu ati he ukona miario ya kwaraniria nigetha Raila ati nirio keki no ndi na thina kwena maundu mere twe na thina no umuthi na ni wega muno tucire horo wa tondu hena vacuum nene muno ati tutire na nyamu etagwo IBC na IBC ni commission ya bata muno Kenya
kwina mubunge wakuire na gutire gwathurano gwake na twina ma MCA makuite na gutire gwathurano kwao na tigathuranwo gutari commission koguo aikorwo nduga manoerea nene muno no heto kwaranirio ri ingiuga no yakirugita gwoki IBC no tutige guhoro hinga wanya mushiretwo ati cost of living tondu Raila tu heanaga irio Kenya na gikorwo ni areciria irio tiraheanwo wega ri ni athia matha ciake kuri matha gwarehere Kenya matiregete kuria koguo gutire mundu kumugiria kurehe na no ndikuona kiria kingi gutuma tukonanire Njuguna muthuri ucio tondu kunanire Njuguna muthuri ucio mwira ni atia ukitwire ninge BBI tucokie BBI nduthi ukambiririe nyamu wako ni wira gucenjia katiba maundu macio ni ndirakwira hakwa no wega hi mundu agitegerwo matu no kiuria kiria kinene ucio uremete twaranirie ithuĩ gukoroka ri no muhaga tukagira mundu oime kundu gwitagwo Ghana kana oime kundu kuretwo Nigeria etondo na kofiana akirimo Ghana na twagia na mu Nigeria uretwo Obasanjo acio ri ni kwao guthakarite muno magatuika kwao na maithiritie pio nigetha gwatuika ati Kenya ni kuharagano ni ndiroiga tutirabatara andu acio ona ndaike mwe aikorwo kwina thina twinaguo katiba itu ni njega urenda gutwira Obasanjo gatwira tucenjie katiba riu itu njega na itu katiba una kire thaka gukira Africa gutire nengi koguo ndigwicire kiria egoka gutuongerera no tondu Raila arenda hohoke mundu ukuhota kuga he mundu ni atinirio riu nie kabathi kau ni ndiri na ningwira rigathi witu ithuĩ tutigathie miario yo na tutikame kuhiririe mako mipati ya acha iyo thagura ni ndigukoro ndi wayo na rigathi ndamura enda guthira riu centro ni athie miario ya Raila na ithuĩ tutiguthie iyo cera tutikuhura reke William enda guthie miario na Raila ya kugea na thirikari mathie mariri no angoro no kindu kiretwo ni kwaririria uhoro wigi commission yo ndakwira that one I can say yes no kwaririria thirikari turabangire ageo kiweta Raila mabange thirikari na Ruto yes tondu ndabathi ariho aya thank you nitoguka nitona ta gukunyita nitona ta gukunyita tondu yo haita weza aya kitombe twaria na mwiroreri na nigetha tucokererie wiri na nigetha tukiurania tugwikwo atia tondu president yo nake ndakiona haha ri ti hahuthu uri agikorwo agisi ti hahuthu reke nyambe kunengereria mbeca ndina ciringi 300 na iria gukorwo gikunengereria thiini wa ikerekari ri tukainikireria ikigera thaa igiri kwitukira 570 31 kaunti ni mwarige kiugo jaza 29 na nigetha ngunengereria ciringi 300 na ikuhitukira 570 31 akaunti ni mwarige kiugo jaza kila 99 tu na nigetha ngoro gikunengereria ciringi 300 tukainikireria thiini wa ikereka riri ria keri turathi na mbere na gugicira na gukiaraniria na tukiri na mheshimiwa James Gakuya na Wire Banya thiini wa studio miario no gutironeka ta kwina irathimo ciothe thiini wa mwahuri urathana na kuringana na uria ndakio mheshimiwa akiuga no kugia undu kugie na nditimurano kana kugie no horo wigie cold war thiini nginya wake makiria kirathana angikoro no Raila angiuka ri UDA guthirirwo hau atiri undu wanu waku ni uri kuiguru ringi ndeto ino Wire ni tondu kurakioneka onokorwo president willing kwaria ni muohe ni aroneka tari mundu munyite mateka thirikari thakire yake thirikari ni kufomu turafomu turamuteithirie kufomu thirikari aya sawa reke tukuga atiriri hindi ciothe ungifacwo ni crisis ri ni ukoragwo na option either ya kurespond kana kureact nungiikara utake time yaku hindi ria matu mairireire muno hena kindu athongo metaga kindu gitagwo silver lining uge ni ugwetha the silver lining ya matu mau mairu wahota kumiona utekuheo pressure wega wa Raila ni ati angihonjithio uki wa thirikari ndahota akuma handu hau nie ndigwiciria our president is very political in terms of strategies na one of the things etoma William Ruto ni kuhota kuona mbere gubanga siasa na go strategize na hindi ria tekuhura siasa na tegu strategize ri ona ni akoragwo gwiciria boekete muno gwiciria ni onete kindu ona muheshimiwa karata yaitu Mount Kenya matari marona ati 2027 tondu riu thaisi William Ruto kiriona akiareka maundu mothe magikika ni ena game plan ya re-election
na athungu ni makiugire atiriri lightning does not strike the same place twice ati ngwa kana ruheni rutigothaga handu hamwe maita meri akorwo ni tarenda kwiyaura akorwo atiriri Raila ni urenda gukuhiriria thirikari ni ngukurehe thirikari-ini no ni nie ngari the better benefits inene tondu yaku ni instant gratification na yaku ikorwo i haria hanene ndigwiciria Raila angirehwo thirikari-ini this is my speculations angirehwo thirikari-ini ndigwiciria ni akahota kuma thirikari-ini na tondu ona angirugama 2027 Raila no akahotwo anging'ethanira na William Ruto the truth of the matter no akainukio ni William Ruto koguo ni ndireciria angirehwo hakuhi uria tuga bring your enemy closer ahota gukanauga William Ruto tosha in 2027 form the next government. This is the beauty. Raila oka on board re ni aguka ni akurehe constituency etagwo Luo Nyanza na ni eri bloko yake Raila turite nake ahota kumirehera William Ruto na ucoke urore haria Western re ni hakoragwo he thaisi ni divided ni 50-50 mwena umwe urari na William Ruto mwena uria ungi urari na Raila Raila angiuka on board gutuike ni support William Ruto in 2027 ni akuhota kuhora bloko yake ya Western koguo ungirora Nyanza, Western na Rift Valley icio ni bloko ithatu William Ruto angihota ku unite na by the virtue at handshake no ikike. Having said that, is that William Ruto's agenda eyo igutiga gikuyuha agikuyu no tukauga atiriri mena choice ya kumeki kugithio guo either tuone kana ni tuguturanirwo tugagikorwo the other major block iguka ingire thirikari ni tukiuge atiriri for the sake of the unity of the country tugukorwo na Western on board tukorwo na Nyanza tukorwo na Rift Valley na tucoke tukorwo na ki na Mount Kenya gwiciria tungikinya hau na mundu ta Kalonzo angiona niguo gwathiire onake no uge atiriri William Ruto tosha in 2027 riu tondu andu ni andu makiendete gugikorwo makirio power ine magitongoria ri miario no ingi rungiriria ku tukauga atiriri in case ni handshake ire na tu right go predict maundu maria turauga haha ri the next thing tugwika and it is inevitable no muhaka tukorwo na constitutional change in the next 5 years tutana kidaci gativa nigetha tuthihe muheshimiwa ri no igwa condition ya muheshimiwa number 1 agikorwo kwina handshake we are not together with the president then kugatia gwiciria tondu ni muheshimiwa wauga kiugo kiu ri I think he's in a better position tondu ni ona president ari muohe ona akiuga ni rathie miario gwiciria dilemma ria angikorwo thiini wayo ri ni andu aya ituri a Mount Kenya ri aya mafomire thirikari ri magikorwo na thina muno kurehe Raila but on the other hand we ni arona possibility ya re-election yake koguo angikorwo mundu wi hau gatagati akoria atiriri do I take the risk ya kurehe mundu uyu hakuhe ambure giki kiama tondu ingira thiini no ario kiama kia UDA no kirithira no kiriamburwo nigetha manjie gu formation ya 2027 William Ruto is a man under siege right now onake ni ararigwo atiriri andu aya Mount Kenya ri gucoka ndimere atia tatiga muheshimiwa andu aya atiageni na ni moyaine wega tondu 207 mari hamwe na hidio ari mubunge na Raila ni moyaine wega na kiria marwagira ni moy onake ni there are no permanent enemies in politics ni wega kiria magaire he Kibaki thutha wa gutitimura na muno koguo ri ni ukuona handshake tari inevitable na diona ta mwina choice nie one gutigokorwo na kindu gitagwo handshake that one I can confirm and if there will be handshake of what we call sharing of power then William Ruto will share power with Raila and that will be the end of it yes Raila araugire atiri otherwise ni digwiciria onangoro kuona prediction araga muthuri uyu ni arageria ku predict kindu gitagwo unforeseen ni undu wa ruciuro wa 2027 nigera kuona Kenya na thikiriria agikuyu ni ati tutire na shortage ya numbers ati ni kwena ati ugwati munene muno umuthe mbunge twina makiria ma ambunge 200 koguo tutira tifatara ati tugakomena Raila gitanda kimwe nigetha tuongerere numbers that's not the case mundu ni akora ati he is a point of a delicate situation tasakaja thini wa bunge ya Nairobi ya county ati wina minority thini wa county assembly
koguo nä å kå batara gå ciria å kå hå thä ra political game ä rä kå nä getha wa chief numbers cia gå gå teithia kå hä tå kagia mä kakati yaku thä inä wa assembly ä yo koguo nä å kå batara kwaria wega na andå acio angä tondå nä o majority na no Ruto is not on that state. William is on a very safe state tondå we numbers gwake ona atigetie gacunjä kaigana ono ahå nyamå ätagwo 2/3. In short ndarabatara uteithio wa Raila nĩ ũndũ wa mbunge na ndarabatara uteithio wa Raila nĩ ũndũ wa namba cia 2027 tondũ oguo namba irongererekire cia andũ marerehire mararĩ kuo matarĩ kuo mararĩ Azimio Azimio ĩgakorwo ĩkarangĩtwo ĩgakorwo ĩkĩracĩtwo ĩgathira na kĩrĩa ona twagire gwĩciria na ũcio macio nĩmo meciria makwa ma rũciũ nĩ ũrĩa ona ũngĩ spirit mũndũ wĩtagwo Raila urehe na Karoso hakuhĩ tondũ Karoso ngwĩre tigitango kinene no kĩngĩ nĩ gĩtango original ũguo no ũgerie rĩu korwo matho macio nĩmo marekwo kũnina rĩu mũndũ ũyũ biũ atigwo isolated erũnĩrĩnja niĩ ingĩona matho macio nĩmo makũrĩkĩrĩria tondũ wa mbere biacara ĩrĩa mũrahũrire thaka mũno nĩ kwamba kũnina Uhuru na namba ciake cia mbunge icio rĩu nĩ cia thirikari rĩu Karoso na namba irakinya 25 icio no ũciria thondeka ndũgũ ya Karoso weherie icio nacio 25 wambe ũgĩe 2/3 utige mũthuri ucio rĩu we wiki kang'ang'a-inĩ hau ndarĩ ũndũ agagwĩka na ndũrũ ageka to bũrũri ũyũ gũtirĩ ũndũ Raila agwĩka na mĩrorongano ĩno na thirikari ĩna hinya wa kũgiria Raila ona ndakaima gwake Karen na ndagatihe yes tondũ bũrũri ndũngĩtuĩka atĩ ũgũtararangwo nĩ tondũ Raila nĩ mũnene mũno ndangĩhutĩka ati gũtirĩ nginya rĩngĩ ko ati bũrũri in short maũndũ marĩa manene Raila angĩtwĩkĩra nĩ maũndũ marĩa angĩka mathũkie bũrũri nĩ ekĩte already koguo tũtigweterera atĩ nĩguo ekegwĩka kuma rĩu ona television mĩrĩko president arahũthĩrire nĩgetha mathi macemani Mombatha na uge na what I would say president ahũthĩre kĩndũ gĩtagwo political PR na ndigwĩciria harĩ kĩndũ kĩrĩa rĩrĩrio kĩna mĩstari ĩtagwo thirikari nĩ tũgwatũrana atĩ hageka mũgaka gatune kana kĩndũ gwĩtagwo mũndũ obici anengerwo ndirĩ na thĩna na obici yake ya official opposition leader no ndakwĩra immediately ona obici ĩyo ĩgoka no ĩgachallenge igoti-inĩ tondũ na rĩu niĩ ndingĩenda Raila agĩũka mbunge ĩyo atĩ kũu mbunge ĩyo atĩ ena power tondũ no gĩthĩna kĩngĩ gĩgoka tũkora mbunge tondũ o mũthenya hagũgĩkena gũgĩtuka arĩ tũra na media conference cia gũtinda korokoro itarĩ na kũrĩrĩ koguo angĩkorwo nĩ Raila mũrarehe na nĩ mũgũcreate nyamũ ĩyo ĩretwo official opposition leader ĩigwo nja ya mbunge no ti thĩinĩ na wa mbere no mũhaka mwĩcirie ũrĩa mũgwĩkana na structure ya constitution tondũ ndũngĩcreate gĩtĩ kĩa official leader opposition na system ĩrĩa ĩkuo na structure ĩroiga minority na majority no kĩambire ũrage system nĩgetha rĩrĩ ĩkorwo ya dismissible atĩ no hote gũkĩrehe mũndũ wĩtagwo official leader akorwo na atĩ tondũ ndĩreciria nĩwe wagĩrĩire gũkorwo straight away agĩikarĩra gĩtĩ kĩa minority tondũ ndũngĩkorwo na minority mbunge thĩinĩ na system ĩyo nĩ structure ĩyo ĩho ucoke ukorwo na official leader itingĩtwarana tondũ icio itingĩona na thĩ na igũrũ kĩwatho in short deputy president nĩararĩa wĩa maũndũ maya magĩthiĩ na mbere mũtũ wa mbere nĩ atĩrĩ ndangĩkorwo akorwo ena bata namo onakorwo nĩ awĩa rĩ nĩ angĩrĩ gĩikaro kĩamo na niĩ nĩ ndĩreciria wega ndikũmuona ho gĩikaro kĩu tondũ mũthenya ũrĩa agakinya na magũrũ make amenya nake athiĩ wiki tũtinathiĩ nake oguo tu that's the bare amenye atĩ wathiĩ wiki Gachagua kwa mĩario ĩyo yanyu na Raila na Ruto no ithuĩ ta timu ĩrĩa ĩtagwo ya mbunge ya kuma kĩrĩma tũtirĩ na inyuĩ aya atirĩrĩ mũndũ gwĩtwo Banya ngũcokia thutha hanini harĩ andũ arĩa macagũrĩtwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno na mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka nĩ ũmwe wa andũ arĩa maratuĩka magũ spearhead mwena wa Azimio na Eugene Wamalwa toguo kiugire muthomi mugikagia ritho na kabere kwaya gukorwo ringi ni kuhaririria riu ni twambia guthondeka game ya 2027 Raila Odinga ni oneka riu nie ndigũthiĩ ringi reke riu nyambie kuhaririria andu aya Kalonzo uguo Eugene uguo reke mathiage Wangari we abohorere no kiuria no Ruto na threat thĩinĩ wa Kenya Kwanza tondu threat ile ngitũmambĩrĩria mikakati teo no threat from within. Are you overseeing such a threat? Hona reke ngwire tatiga Banya nigetha na nituguka hau ha threat ya president kau ko nayo no muhaka twambe tuyurie atiriri power ya Raila yumaga ku Raila ti mundu ungiandamine tondu nuwe mundu uria thiini wa siasa cia Kenya no gutiri mundu hana taraira mundu wetanagia wetaga mirurungono
andu magetikira kuhura thigari na mahiga matiretikira kurathwo ni thigari magakua ni undu wake. That is the political power ria Raila akoragwo nayo na niwe tumaga economy ria bururi rirugame stand still. Na taru William Ruto no thina uria naguo ri hindi ria Raila mirurungano eno yoka ri niwe murogoti wa igoti to niwe president niwe muhei thibitari ndawa niwe muhei andu mai ma kunyua niwe muhei andu fertilizer maundu mothe development yothe rendekana hatire handu tukarora tuge atiriri we Raila watumire bururi uyu wiki atia uharagane tukoria William Ruto atiriri waremirwo ku deal na mundu uyu niki we niwe watuma economy riki atia tondu ni waremirwo koguo ungirora akimurehe hakuhiri tondu onake hena losses arameki tondu hindi andu manjia kuhuta matikoria Raila urenda kwenda ko hena maundu aramenya amwecimiwa mataramenya marathie na mbere. Of course he has the numbers there ni aramenya tote ya mbeca cigana na reke ngwire Raila onake ti mundu mukiegu onake ndiramutetera no njuge atiriri tikahiga siasa tondu nowe mundu uri utacaguragwo na ekora thirikari-ini na nikio rono neta andu aya kwao ndirenda gucieta kiria mwashimo rugatirire no ko ni political PR William Ruto arahuthira no ndigwiciria muthamaki ndangika kindu gitagwo PR ndigwiciria tondu onake nionete man ni ama experience first hand ni ora geria ku predict ati hena manja hena kindu gitagwo atiriri niona ta hena dalili ya ukorwo ati he mundu ritinirio gicunji possibility ni igire na ngwiciria mwagirirwo mwiteke. I think you need to trust the president more tondu ni aramenya mundu uyu muri andu a Kenya kwanza tondu ariri tondu turegani nake mutika trust him tondu ariri if you want to destroy Raila bring him close murehe hakuhi tukire na experience nega hote atia umonina tondu inyu no inyu mwashimo rugatirire mena experience tondu rugatirire ito waiga mundu arikia gutonya nyumba hana ngamira koguo na no ni ndauga atiriri hindi ria William Ruto atarathaka siasa ri no mundu ukorana thayu tondu ni ndigwiciria president ni PR arathaka gwiciria ni aronire mundu uyu ndakwira atiriri dola no gutera ate economy no guthuka rirathuka no ni ndaugite atiriri angikorwo ni twa survive lockdown na covid na andu aria makuire ri na tingi gukira uria Raila angiuraga andu aingi ri turaremwo gukiririria Raila niki tumwire atiriri eka maandamano maria mothe ongeka ni tugwitikira gutara hathara citu but again William Ruto ni arona atiriri warora mwena wa economy na decisions ciake nyingi ira based on economy tha ici tondu mbeca nyingi ararogota ri 70% ya mbeca iria ararogota bururi uyu atumaga cianjie kuriha mathire 70% ti ciringi igiri hindi iria gwatuika riu tutikuhota kuria economy ithu tuhote kwanjia kwirugamiria ne kuga atia borrowing ceiling itu muheshimiwa haha no macokire guku kiria bunge mathie mauge atiri ni tumi adjust ikire atia ikire haria twekirite ningi twanjia kugu ni kuga atiriri turirogotaga ciringi 10 tukariha ciringi 10 ciothe mathire tukariha ciringi 3 tugasurvive na ciringi 3 cia gukomba koguo ri ni ngwiciria andu a Kenya kwanza ni mekwenda matrust William Ruto hanini matikamuhure muno tondu ahota gukorwo president wa mbere kurehe Raila hakuhi amunine handu hariku ni urona tamarathi thabari no na munini wake ni urona tamathiete thabari no na munini wake Rigathi wa Gachagua ri we ni ugite na akarugama na agikinya gukinyithia maguru wega akauga andu aria nie ndingika atia he's on record akiuga ungigeithia mundu uyu ruta thuru aria thiini ukamekira mutwe and he's not far from the truth tondu mundu uyu ni onekete aingira haria kiama giki kia UDA no kirigia na mucukasuko na nikio rona andu aya arauga atiriri inyuĩ mukoretwo mugibuata ri ni inyuĩ ndirenda muthie mwike atia mwarie na hindi iyo ni ndirenda gwiciria ati hindi ria macamanirie Mombatha hena undu mambire makiaria koguo ritwa handshake ri is inevitable ni ritwa ri gucenjio na nikio ndirauga twaki kwina handshake no ni gucenjio ritwa na nikio ndirauga atiriri William Ruto etikira gukinya hau gucenjia katiba eno nigetha tukahota ku include andu aya othe thirikari-ini is inevitable and that is the next thing ekuhanika bururi-ini uyu angikorwo handshake ni gwikika turake predict kunina nyamu itagwo multipartyism tugicokia one party
tondu agikorwo ni twanina uhoro wigie mugethaniro ugito tukioa wothe tuke accommodated mirore tari kuina itfururi ni gukionania Kenya ni thama kabarabara ne kauka multipartyism na twacoka kiama kimwe tondu tutigikorwo ithu tuothe twi thirikari-ini gutire witdog koguo ni gukiuga ati bururi wa Kenya no wanogio ni multiparty koguo twagire gucokia one party state na if that's the case riu tugicokia referendum tucokie kiama kimwe yes hatire bata wa ciama nyingi icoke gutuika ati cia kinya haria mwisho ika consolidatwo cikire ciaki na gutire bata wa githurano kia president turabatara o guthie metha iguru tukerana riu ni rotation ihinda riri riu webiria murekia riu kiu kingi na rotation na tutire hau. Our constitution today does not envisage koguo ri tukurugama na musimamo ria katiba iroigo muthi na ni ndirigo ndu mwe aikuru kuri andu magakorwo me casualty uhiki wa Raila ngiuka ni Rigathi Gachagua ukamba gutuika casualty tondu game yake that is the fear. Yes, game yake ya rucio yatuika unpredictable tondu no corona Raila thirikari-ini na waigua agwata horo wa Westana broko wa mena gitwara Gachagua ko atuwezi kwenda hiyo barabara no kiuge atiriri maina tutarauma hau ona Rigathi wa Gachagua ri akiuga handshake ndigekeke ri ona akiora ari ona interest ciake ireka atia tondu it's a battle of interest koguo ha president ara interest ciake Gachagua arore ciake Raila nake Raila akirehe maandamano maya ri no interest ciake ararehe hari iguru ikoragwo battle of interest na kurora rucio rwaku ruikarite atia tondu William Ruto haria riri maundu mere no maramuria mutwe gucenjia economy riri yukire na gucagurwo in 2027 no maundu mere maramuria mutwe reke tukirie tucokererie muheshimiwa na no to ti huthu na tugukira atiriri handu tondu yukurithika president rucio ruturwo ka ukethio gwatini aya kwari na riri muheshimiwa anga 42 against 1 tareke tobe tukirie okay. Thank you muno makiria na woni waku ni mwitikirie thie na mbere na kore na ithio kwitukira Facebook Kameme TV Kenya Twitter Kameme TV Kenya na ngicokereria ni 300 kuri muhotani witu wa ikireka ya keri kwitukira 570 turaria ciĩgie miario riu yambiriirie na yambiriirie na njira ya gucagurwo kwa aria mekumitongoria ndugathi kuraiu turacoka. Kameme TV. Omothe ndi mwena wa Laikipia na twaheana makiria ya nyumba iria tuga household 550 magana 550 tukiteithia andu aria matakoretwo mena irio. Thaici ndi mwena wa Kurum guku ni Laikipia North kuria tukuheana makiria ya micii magana 7 irio. Tuhaha ni undu wa loto. Ria tukwira uthake loto tukwiraga 25% kana gicunji kia 25 ithiaga guteithia a Kenya aria maremereirwo ni maundu taria matengeraga na maundu ta macio tuhaha kuonania uguo niguo twikaga. Thank you for your help. Together we are changing lives. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi this type crowd ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavira nya kibisa. Aberu chwadi. Mtoto kanafurahia.
kuanzia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi, kanasema ai mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see, let me see, and let me see the woman that is with. nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgĩnĩkĩria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako Insta. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria gunyita ugeni oro ringi na nigetha tukorwo tugigitiriha ndereti turucini rwa umuthe na ni mwihoko wakwa ati ni uragitwamukira na njireria ikigwete tugitiriha ndereti ni ndakwirira mbeca na icio ndira kwamba gukunengereria no mbere nene nyambe nguririkanie uhoro wigie mutu wa ngima wa tupike maize meal henderio gutugwiciria uhoro wigie kurubuya wa gatagati hindire weciria gugiethera gitahimuka ndĩrenda gũkũmenyithania na mũtu wa ngima wa tupike maize meal. Tupike grade 1 sifted maize meal nĩ hũthũ mũno kũruga ngima na wĩna kĩrĩa gĩothe mĩĩrĩ itũ ĩbataraga na nĩgetha ĩkorwo ĩkĩgĩa na hinya. Ngima nĩ ya mũtu wa tupike. Mũtu wa ngima wa tupike wonekanaga thĩinĩ wa supermarket-inĩ ro yothe hakuhĩ nawe na nduka-inĩ ro yothe hakuhĩ nawe, naguo thogora nĩ mũbacĩrĩre mũno makĩria. Mũtu wa ngima wa tupike ndũngĩgũconora wetua gwĩciria ũhoro wa ngima wĩciria ũhoro wĩgiĩ mũtu wa tupike. Tũthĩrwo hau reke nyambe nengerane mbeca kũrĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ wa 300 kwĩtũkĩra wa 70 31 egwĩtwo atĩa? Aretwo Jamie Mũkundi namba yake rigiti na 459. Mũkundi kwerwo atĩa Jamie? Wĩ mwena ũrĩkũ? Makomboki mwatũkĩria yake? Nĩ macani kana nĩ kĩ? Nĩ macani. Nĩ atĩa wĩkaga? Ndiona ni nĩ monduaga. Oo. Ngũkũmenyithia mũcemi tũkĩrĩkia tondũ wa kũu. Rĩu rĩ? Rĩera gũkũrengereria ciringi 300 kuma kwa Jaza. Egio muno mama ngai matũre muoyo ma. Ngai atho. Egio muno madakena muno. Karibu sana. Nĩ gũthiĩ kũu kana nĩ gũthiĩ wĩra? Nĩ wĩra. Okay. Rĩu ka kũu na andũ aku? Aya, rĩu ũmũthĩ bakomboki broti kana kũ? Broti. Aya, mageithia muno mwena ũcio. Ego mageithia muno. Thank you. Nĩ wega muno makĩria Mũkundi ũcio. Tũgĩcokereria mwena ũyũ wa studio nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria mwecimiwa woria kana kwĩna thireti. President rĩ rĩmwe nĩ kũroreka ta andũ a kĩrĩma maroha president na njĩra kũmwĩra ndũgeke ũũ na ndũgeke ũũ. Mwecimiwa mũthenya ũmwe tũkũigua mũgũthiĩ State House mũkiuga mũkĩrana ũrĩa mũgwĩka, tũgĩcoka tũkĩigua nĩ mwagarũra meciria ndagĩka ya mũthia mũkiuga nĩ karovia na kanini kega. Ndũkuona rĩngĩ ta president angĩkĩrwo korwo akiona onokorwo andũ atũrĩ gathabarĩ kamwe matingĩrĩka mũno, no nginya ndĩcirie ũndũ ũngĩ. Mũtu wa mbere nĩ atĩ tũtiathire kũnyitana na president tondũ tũrĩ irimũ cia andũ. Nĩ wega kũmenya wĩyathi wa Kenya warehirwo nĩ Mũgĩkũyũ na ndaoire gĩtĩ kĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo aheirwo burĩ nĩ mbara ahũranire na Mũngeretha akĩingata mũmbemberwo agĩthiĩ akĩokombora bũrũri wĩ mũgima, koguo ndaheirwo na gathani.
na ona korwo kwe mibango iriku ibangagwo mwiko ni agire kumenya Kenya ni Mount Kenya koguo ukamenya Kenya yumite ha Kenya is Mount Kenya koguo aikone hagathoro mundu kohoro decision ciothe ikimikwo cia bururi uyu tukamenya tutigakorwo turi andu agucorerwo kana kubangirwo no nginya tukorwo twiharaire akibangirwo otherwise kiheo kiu Ngai atuhete kia uingi gitire na wira agikorwo turikoragwo turi andu amaihuri andua na gukorwo thirikari-ini na William gutiugite ati tutingera hotire ona ithuĩ gu combine effort na mundu ungi na tuone giti no ni turari na itio nene muno cia kwenda gucokia guoko kwa William kuringana na iriko ciariho na tukona ni akoretwo mundu witu na muthirito wa hakuhi na tukona ndugu yo itu nake ni agire gucokerio guoko uria mwikoiga wekwo wega na weka wega no tutietereire tukanyagirwo thini ona muthenya ono omwe hau uriganirwo Maina na ndakwira tutigukona na tutigukuya na tutigukundera tukurugama upright haria kihoto kia mwiko giothe kiri na gikwenda guthii handu kihingiririo kihurirwo andu hetagwo shufa tutingitikira na nikio ndakwira kanini kiaga guthii yara gutiari by mistake na not by design kiari kihoto kia mugikuyu kuoya githenya riu tondu tungiarakiria gitigithie no this time to nikuo kiarorete githame gikuyu ati ni undu wa difference hakuna na tutire hindi turitwika irimu cia githemba kiu mundu wetagwo Karobia acenjanitio na mwikamba wetagwo muteti ithuĩ tuonanagira ha tukwamba kuina rwa muteti kana rwa Karobia ithuĩ tutwike maihuri andua tunethie tutware namba bunge cihuririe kabira icio ingi itware andu yara ithuĩ turoragire ithuĩ tutingikunderia meciria kinya hau na ndakwira ni guikara bumper to bumper tokoreke mukuru na no ndirakwira ino Ruto agera gacira kau ndagecirie tu toro ona ithu na ndigukirie hau atiriri kwari na 42 yo no guthikwira gukianira muno na ngwiciria muthei ngirari ndiakihinga niguo ndukuona gwati wa mugikuyu tungia kwibanga na gwicokaniriria riu matua maria uraigua muheca haha kiaria ri ati no muhaka maikare bumper to bumper na president nigetha gutigatuike ni arehe mundu gwitwo Raila ati riu ni kwa hana Mount Kenya ta ikionja tumirore mwena uri ungi tungithie turi agikuyu na Kalenjins 2022 which is okay hatire thina tondu ni twagituire William Ruto na no tumutuo na ringi ona namba icio ni ati riu Raila angikorwo mwena uri ungi agianjia narrative ya 40 against 2 tribes auge ti kabira igire tutigutura ciathanaga twina kabira ingi igacagurana Raila nake auge atiriri nie ndikurugama giti go support mundu ungi urenda kuga 2027 no twa guthii uria turathire 2022 riu gukuringana na matua ma president na andu ake uria gubanga no wamenya wega wa William Ruto ni mundu ona kunene and he's never shy kwanjia thabari ya kuria arenda guthii ona kurehe Raila haha hakuhi tene ri is still an added advantage gwe president tondu wa riri miaka 5 ni miingi muno ya kuona uria Raila ekubehave ndurona thina oro wothe kurehe Raila utegacagua ndurona hena thina oro wothe no ndigwiciria gacagua no muhaka nake atwire atiriri ta Mount Kenya no muhaka nake arugame na arie ta Mount Kenya na andu Mount Kenya nake metikire kumufuata tuge differences citu kando tuge atiriri siasa ri tiweterere ati ureherwo ki giteo kana ureherwo power ni gutunyanwo na kiugo kia Ngai kiuga uthamaki wa Ngai kuma hindi ya Johana mubatithania uturaga urwagirirwo na aria marwaga muno nio mekaga atia megwatagira koguo ri ndigwiciria haha ni handu harito muno na ti handu hatheke muno tondu William Ruto eka kiria tuge hena handshake eka kiria Uhuru ekire term yake ya keri koguo ajia gwika uguo term yake ya mbere koguo ena time ya gukorwo akigeji mundu uyu kana uria ndirenda kumurehe haha kana ni eguthumbura kana ni nguhota kumumanage nigetha tugikinya 2027 ri ngorwo ni gucenjia ngumuikia nja to mundu ni athumburire njoke formation ire yakwe yake ya mbere ngwiciria mathabu mau mothe ri ni ndirona tari president acorete na no mega tondu wa riri agicora ni atucorera ithuĩ ta ruriri no muhaka atucorere tondu wa riri Mount Kenya niyo yatuire William Ruto president ni unity to yatumiaga tuta agicora ni maracemanirie na mundu gwitwo Raila Odinga Mabatha na mundu witu ndarakire aracora atiriri president aracora atiriri nigetha bururi uyu
andũ aya mahote guthondeka mbeca ri na ni hote kumatinia igoti ri kindu kia mbere no muhaka kugie thayo tondu Raila mundu ndigwiciria ni egutigaga anytime atari araheo uki uri endaga ri ni eguthumbũranga bururi uyu koguo William Ruto hote gukari 2027 ahote gugakinya hatari kindu ekire economy riri ni undu wa guthumbũrwo ni mundu uriku mundu uyu gwitwo Raila koguo meciria ma William Ruto ni ambe arehe mundu uyu hakuhi kwambe kugie thayo andu mahote magie thayo mathie magathukume tuhote guthondeka bururi uyu koguo ri ena economy ria ku balance nena politics cia ku balance koguo Ngai ni arabatara he William Ruto uge muingi muno wa ku balance siasa tondu siasa no igugithumbũrwo tondu akiria andu a Raila ri ni gukionania atiriri inegene nario ri kwanjia Mount Kenya koguo hatire hindi ari korwo na thayo wake wage siasa na kwaga thayo ri andu a Mount Kenya no manjie kuga uria maugaga uria tugaga ithuĩ ni ithuĩ ari hiene ni ari igoti no akirehe mundu uyu hakuhi no anjia gutuhura koguo president ena mathabu maingi ma ku balance ma economy tondu economy ni ri murorete iguru na hena kuhoreria mundu uyu wa siasa na kurehe Raila hakuhi tene oguo ri it is a good thing na kumurehe hakuhi ri tamu-ini yake ya mbere ri no undu mwega tondu ni gukorwo akianalyze atiriri gacira gaka ndathie ri gakanyumiriria ha 2027 na no hote gucenjia meciria make na ihenya muno mundu uyu angimuthumbura kana age kumuthumbura tondu ndangwiria Maina kiria kirathumbura president itha ici hari ikarite hindi urona ikarire ngari yake kana etoro areyuria atiriri economy riri ri ngurithondeka atia kiuria kiu kingi areyuria ri ngacagurwo atia 2027 icio nicio ciuria igiri areyuria na ni ngamucokeria haraka muno ngamwira atiriri muthegi wina William Ruto either ecirire wega kana ecirire uru mundu wetagwo baba nie ni njui wega ona agire kumuhando na tutimenye na tutikatiarire kumenya no cio ni mundu ungihandoka tondu ni ukumuhando individually ewikika Riu mwitana kuu kumwita mpaka nake chini ya maji no amwigirira ha on the service nikia na nitwakinya service na nda kuroguo service ni yakinywo we uraigwa ate kwina kamiti fambe ne karisto ni uraigwa itu asa riu ya ekiristo no nginya gacagwa korwo number 1 na akiakorwo number 1 umenye akorwo ni akaririria kindu gitagwo kugaya power ni guthonga magathonga uguo ithu tutigakorwo hau noguo nugo ndakwira uguo reke ngwire ino balancing handle Raila as an individual on his own way and methodology no utigane na bururi uguo uguo hana no kugeria kurihe Ruto mundu wetagwo Raila haha thiini ithuĩ tutingikanyuira ringi turakanyuira miaka 5 turaikara heho-ini tutigucoka heho-ini na tutikuruta wira ucio wa guthondekagira andu thirikari magaikarira ite magacoka magatuikia rungu rwa bathi haucha hau ndakwira no mungionio kahiũ ri tondu murathia ukona ha nduruteirwo no nironio kahiũ mwina plan B horo wa plan B ni gukwira ngwenda kwira andu aitu undu umwe ndamura andu aitu tutire irimo na miaka 5 ni akorora makinya maria tugukinyuka namo ni ati gutire handu handikitwo na ati akahurwo muhuri ati igatuka casted on a stone ati no muhaka tugathie njireo thutha wa miaka 5 githurano githira miaka 5 na gikadetermine miaka wengi uria miaka 5 tugutwarana agikorwo tugutwarana miaka ya wega tugaringa rũĩ rwa wega na tungitwarana miaka ya kwihithirwo ona ithuĩ nĩ tũgakinya handũ tuge ona ithuĩ nĩ tũkwĩbanga na kwĩbanga ndeke ngũre nĩ kwarĩrwo kĩaragĩrwo ndama ĩgaikio koguo gũtirĩ ĩgabatarania ũrĩa ũkabanga yaku na niĩ no kuga ngũiga nĩ tũgacoka ithuĩ ta athuri a mũkĩra ũcio umaga kĩrĩma o ũrĩa twathire karĩma-inĩ tũgĩcira na tũkĩmenya tũgĩcira ũrĩa tũgũteithĩrĩria mũthuri ũcio no tũgacoka tũcire tũranie atĩrĩrĩ tukururinga atia na andu aitu twamatiga oguo tu thank you banyane twinĩkĩrĩrie tondũ wa mahinda gĩkũyũ kiugete gũthĩnjwo ndĩkaga atĩa ndionagio kahiũ na rĩu kũringana na ũrĩa ndaigua mũheshimiwa akĩaria haha rĩ nĩtamuonete kĩ hena kahiũ koguo kũrehera ira nĩ kahiũ ti ũndũ ũngĩ kũrehera ira nĩ kahiũ tũkauga atĩrĩrĩ ona tukĩhũraga siasa rĩ kwĩna thĩna wa mbeca economy rĩ thĩ na mundu uyu gwitwo Raila ri no muhaka tikangi tikagaka gakuga tugukane neho njukite handu kimundu na haria neho njukite in fact ndĩreciragia atiriri ndĩreciragia President William Ruto no gukorwo wa mbere president gukorwo agikararia Raila
ea mukinyie enda gukinyia maandamano haria gwika atia niguo mwecimu marendaga no riu wakirora ri twina economy andu ta ithuĩ twĩ biacara-inĩ maandamano maya no maratu affect ithuĩ interest citũ ri o uria muheshimiwe na interest cia siasa ri ona ithuĩ interest citũ cirĩ okay biacara-inĩ no turenda kuona atiriri ni kwagĩa thayũ nigetha tuhote kwĩhũra ki biacara koguo president ni ekwenda Ngai amuhe ũgĩ mũingĩ mũno ahorerie mũndũ ũyũ wĩra ũrutĩke na ahote gũcora na kũigĩra ndama yake ya 2027 tondu ngwĩciria it is very important William Ruto ahũre mĩaka yake 10 ahote gũtransform economy rĩrĩ harĩa rĩrekire atĩa rĩratigirwo tondu nĩ tũkwenda tũcokie manufacturing na tũcokie production ĩrĩa ĩrakuire na rate nene mũno in the last 10 years. Thĩni thengio nĩ wega mũno makĩria mwecimiwa tũkĩinĩkĩrĩria nĩ tondu mathaa maitũ nĩ mahana ta magĩtuonia mũgongo niĩ ngwĩra andũ aitũ nĩ mahorere na matikaigue ta mena heho. Yes, na nganda na njamba ya wĩra ĩtagwo Rigiji nĩ njũĩ ona ithuĩ nĩ tũgũthiĩ thutha wa hama ĩtwĩre ũrĩa nawe ĩrenda na ũrĩa ĩrenda tũkinyũkie rũĩ rũrũ no niĩ ndirĩ na thĩna na mĩario no mĩario ndĩkerekerio kĩndũ gĩtagwo sharing of power. Urenda mĩario ũngĩenda mĩario nĩ kwĩ mĩario ingĩenda twarĩrĩria angĩkorwo kwĩna gĩtĩ kĩrathondekwo gĩtagwo official leader opposition rĩ kĩu ndirĩ na thĩna nĩ gĩkĩraptwo nĩ athondekerwo na tigĩake tondũ rũciũ hera nĩ gĩo cio ũngĩ no nĩ ngũiga atĩrĩrĩ ona gĩathondekwo gĩtiagĩrĩirwo gũkorwo gĩathondekerwo Raila atĩ no mũhaka aikarĩre nĩ kĩagĩrĩire kwĩrwo atĩrĩ gĩathondekwo benefit ũcio ũgoka no ti Raila. In short njuge atĩrĩrĩ niĩ mathabu ma Raila ndĩrona mothe mekare nĩ ona harĩa thutha wa hama ahurũke. Thank you mũno makĩria reality etagĩra mũthamaki mahinda maitũ nĩ makĩinĩkĩrĩria twĩnĩkĩrĩria na kuga atĩ ũtegũtemwo ndũgerekagwo ithano rĩu reke tuone tondũ yaka na mũno maina rĩ tunyaga nyama na kwĩga mũno gatema mwene. Yes atĩrĩrĩ andũ anyu tũmeterereri na memba anyu anyu aitũ kamĩtĩ aya atano anyu ithuĩ ndigũcirona nĩ narua gĩikaro ta kĩu tũtirĩ handũ tũrakĩpredict turakĩiguire mĩario no nginya ĩtabanio wangorwo mũnene nĩ egũtwĩra yes nĩ egũtwĩra tondũ gũtirĩ ndundu ikarĩtwo ya mũkĩro ũyũ ũngĩ okay toko ndĩ gũgĩikarwo no andũ makwo na yaga gũikarwo rĩ no wega na ithuĩ tũkĩmenya tũtitwaranaga kĩmwe. Yes aya nĩ wega mũno makĩria hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia ndereti citũ kana thĩinĩ wa KAYU KA RURIRI nĩgetha nake ĩno nĩ akorwo akĩoerera mwaro nĩ agũkũne 300 kwĩtũkĩra 1731 arĩga kiugo jaza 99 na nĩgetha wĩhotanĩre thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra ikereka rĩa gatatũ tũgũkinyia hau no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria o tũkĩroragĩra nĩ amuona wĩ njarĩ nĩ wĩroragĩrwo ngatho cia mwanya.